Tugakena muno makiria niwe gwitikira gukorwo hamwe na ithue na gwithurira ceceni ino ya Kameme TV na ni mwihoko wito wi gutindia thayo na hoini waku ni muhoreru ngakunyita ugeni hoini wa umuthi ari gatatu ga kiumia tariki 19 mweri-ini wa muthato thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV thiini wa mohoro Matuuraini. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro Matuuraini. Maafitha DCI kuhithuria tofuri 12 mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi kuria rumiriri ya muhunjia Paul Mackenzie mathiketwo. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kwagira kiene mukana wa Azimio kwandikira ICC niguo athuthurio. Na kihana maithori kuri aciari magikura na meri ya ciana ciao iria irakuire mutino-ini wa barabara mwena wa Delamere Naivasha. Gikunyita ugeni hwaini uyu mwega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko twitikirie tuhunguranie nawe Matuuraini maito. Maafitha a uthuthuria ruhonge-ini rwa DCI ni mahithukitie tufuri 12 mugunda-ini wa eka 800 itura-ini ria Shakahola kaunti-ini ya Kilifi uria wirikanite guthikwo amwe a etikia aria makoretwo magikua kumana na witikio mururu wa kwihinga kuria na kunyua. Na tore mwandiki witu wa Boi wa Njogo na aratariria hindi ya mihang'o ino mutumia umwe ni ahonokirio ari muoyo kuma mugunda-ini uyu ari muhinyiririku kuona onake arari umwe wa etikia a kanitha uyu. Mugunda-ini uyu wa eka 800 nikuo maafitha a uthuthuria a DCI matinda itanya inene ari gwetha tufuri turia turerikana gukorwo tuthikitwo arumiriri a kanitha wa Good News International na uria tongoragio ni muhunjia Paul Mackenzie. Na thutha wa kuhura muriugo maafithaya mahota kuona tufuri 12 guku magekuwa kwahota gukorwo na tufuri makiria turia tuthikitwo arumiriri a dini ino iri na witikio mururu. Juzi ndio nilipigiwa simu nikafahamishwa kwamba kuna lori ilikuja huku, ilikuwa imekodishwa na pastor ilikuja huku kutoa wale watu wenye walikuwa wamelemewa kabisa, kwa sababu ya vile nilikuwa tukija huku na maafisa saa zote kufanya search ya kujaribu kuokoa watu. Sasa na yeye alipopata bond alikuja akakodisha gari akakuja akabeba watu wenye walikuwa wamelemewa sana, wakapelekwa maeneo. Hiyo gari mwisho ilionekana ikiingia hapo barabara ya Malanga Sosobora kiingia hapo. Hindi ya mihang'o ino mutumia umwe ni ahonokirio kuma mugunda-ini uyu agitwarithia na mbere mahoya kuria ahanyukirio thibitari kuona auma muhinyiririku. Operation hii inaendelea na tutahakikisha ya kwamba waathiriwa wote ambao wameathiriwa wametendewa haki na serikali yetu ya Kenya. Patient Zawadi ni umwe wa family iria egwikinyitie mugunda-ini uyu niguo kumenya kana ni ekuona mwiri wa nyina undu umwe na ario a nyina atatu aria arauga mathire miaka 3 mihituku na matire monekana. Sasa nilikuwa nikijaribu kuwatafuta niseme sasa nataka kujua wako wapi au kwa wanataka nijue mahali wako, na kufikia saa hii tumewatafuta hawapati, hatujawapata bado. Ainuliwe Yesu. Mara hiyo rudi. Yesu gani? Muthia-ini wa kiumia kihituku maafitha a borithi mwena uyu ni mahithuririe miri ya andwana na wangi 10 makihonokio mari muoyo kuria ningi angi 7 macokire kuhonokio mwambiririo-ini wa kiumia giki na gutwarwo thibitari. Mutongoria wa dini ino athiete na mbere na kuhingirwo session ya borithi riri uthuthuria urathie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Boi wa Njogo.
kuri na maundu nahi munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ageire kiene mukana wa ngwataniro ya Azimio la Umoja ati ni mekwandikira igoti ria kimabũrũri ria ICC athuthurio kumana na murugamo wake wa kugiria mirurungano ya Azimio. Rigathi urio kwaragia mwena wa gicũa-inĩ hindi ya kigomano kia nini ya magavana oho niranĩire wirutĩri wa thirikari kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre niguo kuhuthiria a Kenya murigo murito uria mari naguo. Oriri ngwataniro ya Azimio ithiete na mbere guthingireria ni megucokereria mirurungano-ini yao thutha wa mambura ma thigũkũ ya gũkũngũĩra mweri mutheru wa Ramathani kiumia giukite na mukana wa kwandikira igoti ria kimabũrũri ria ICC rithuthuria Deputy President Rigathi Gachagua ni undu wa kuregana na mirurungano yao. Rigathi ni ageire kiene mukana wa Azimio. Rigathi augite we ni wira wake araruta na guteithiriria mutongoria wa bururi na ndekuguoyohio ni mikana ya mung'ethaniro. I don't know how many of you are willing to take the bullet for your boss. Mine, I do. That is why even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. How can defending your boss and his programs become a crime against humanity to be reported at The Hague? Rigathi urio kwaragia mwena wa gicũa-inĩ hindi ya kigomano kia nini ya magavana ni atĩtĩrithitie we ndari na mahitia ekite na akoretwo agĩthingata watho kugitĩra mũingĩ na indo ciao. I think if they send a letter there, it will be returned to the sender, because they don't seem to understand how the ICC works. But of course, it also says a lot of the frustration that they have. That now any problem they have with anybody, the solution is the ICC. So please, defend your bosses. Oho Rigathi ni eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma irio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. As we talk today, on the shelf, there are many supermarkets offering unga at 159 shillings, up to 155. And I can tell you it will continue going down, awaiting the harvest in September. And after the harvest, because of the intervention that we have done to assist our farmers with subsidized fertilizer, we intend and we believe we'll be able to bring down the cost of unga to about 130, about 120. Akiaria ciĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ũgai wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra, Rigathi nĩ orĩtie magavana mahĩmbĩria nini ao na mamagaire mawĩra nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gwĩtiganĩra, akiheana ngerekano ũrĩa athukĩirwo mawĩra make nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto. Through Executive Order number 1 of 2023, President William Ruto spelled out my roles as Deputy President. A clear definition of the roles and responsibilities of the President and Deputy has helped us work in a complementary and not in competition. Kiumia kĩhĩtũku ngwatanĩro ya Azimio nĩ yandĩkĩire igoti rĩa ICC marũa ĩkĩenda mũnene wa borithi Japhet Koome athuthurio agĩkuruhanio na ngahĩha iria ikoretwo igĩtumũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio na gũcũngĩrĩra ikuũ na ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na nguraro kũrĩ arũrũngani na ehĩtũkĩri. Hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa gĩcũa-inĩ, Rigathi nĩ arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ nĩ hamwe na tũtarũ tũtandatũ twa mũigana wa ciringi mirioni 300 twa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri iria-inĩ rĩa Mombatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũikĩrie na riboti iyo ndũgagĩthi kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League, Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there!
and who will win the Bundesliga title. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na Star Times. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on Star Times On. Watch anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ingi tuthina mutongoria wa Ruto ni oritie atongoria Sudan kunina mbara iyo na metikire guthingatithia uiguano uria wekiraniirwo ni mabũrũri maria mombete ngwatanĩro ya IGAD wigi guthingatithia urumwe thini wa bũrũri wa Sudan. Oho president ni oritie urumwe wa mabũrũri UN, AU, IGAD na ikundi ingi inyitanagira na Sudan gwetha kihonia kia naihenya kia maundu maria macũngĩrĩirie mbara ĩno. Riboti ĩno tũharĩirio ni Mora wa Gunya. Makiria ma andũ 200 nĩo makuĩte na angĩ makiria ma 1,000 makagurara ũru kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan gatagatĩ ka mbirarũ cia bũrũri ũcio na gĩkundi kĩa mbũtũ cia ũgitĩri gĩa ũtongoria wa bũrũri ũcio. Mbara ĩno yumanĩte na kwaga kũhingio kwa mamwe ma maũndũ marĩa maiguithĩtio cia Sudan rungu rwa General Abdel Fattah al-Burhan. RSF gĩgĩtongorio nĩ General Mohamed Hamdan Dagalo thutha wao kũnyitanĩra harĩ kũhagũra thirikari ũrĩa warĩ president wa Sudan Omar al-Bashir. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitanĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ kũũria atongoria a ikundi ici cierĩ kũnina mbara ĩno na kũhĩmbĩria ngirimiti ĩrĩa yaiguithanĩirio nĩ mabũrũri ma IGAD ĩgiĩ ũrĩa gĩkundi kĩa RSF kĩagĩrĩirwo gũkuruhanio ũtongoria-inĩ wa mbirarũ cia Sudan. Kenya implores the leadership of the two parties to ensure full compliance with the resolution of the Intergovernmental Authority on Development Heads of State Summit held last Sunday. This includes an immediate cessation of hostilities, allowing unrestricted humanitarian access, and extending full cooperation to the IGAD Heads of State mission when it visits Khartoum. Harĩ ndũmĩrĩri mũtongoria wa bũrũri William Ruto ningĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri ma the UN, AU, IGAD na ikundi ingĩ inyitanagĩra na Sudan gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ wa Sudan. The United Nations, Africa Union, IGAD, and all the other stakeholders for the Sudan must lead a process that extends beyond mere cessation of hostilities towards the restoration of sustainable peace, security, and stability. President ningĩ ugĩte Kenya nĩ makĩtio nĩ mwerekero ũrĩa mbara ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya na ĩcũngĩrĩirie gũtharĩkĩrwo kwa mathibitarĩ, mĩkawa, mabũrũri ũndũ ũmwe na ciĩko cia ũrathoni kũrĩ aikari a bũrũri ũcio rĩu akĩhinyĩrĩria bata wa thayũ gũcokereria nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ. There is real danger that the escalation of hostilities in Sudan could implicate external, regional, and international actors and degenerate into a security and humanitarian crisis on a disastrous scale. It is time to silence the guns in our region and continent. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.
Tugitigana na icio gwatinda kieha na maithori thibitari-ini munene wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kuria aciari na andu a nyumba mekinyirie gukũrana mĩĩrĩ ya arutwo 6 aria marakuĩrĩire mutino-ini wa barabara muthi wa ira. Ndereba wa matatu ino uria urahonokire gikuo ciarera arerikana gukorwo na mahitia ma gutwarithia ngari hatari kihariro. Riu arutwo aria maramukira urigitani makimukuruhania na gutwarithia ngari na thibidi ya iguru. Bataro wa Mwangi na riboti ino. Ni mutino wa barabara uria uracungiririe ikuo cia arutwo 6 kuma thukuru-ini wa sekondari wa Mbihi kaunti-ini ya Vihiga aria marari thabari-ini ya kuinukira aciari ao thutha wa kuhinga thukuru. Umuthi aciari na andu a nyumba mekinye thibitari-ini wa Naivasha kihana maithori kimayuire guku magikinyia gukũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao iria marari na itanya rĩa gucemania nacio matoyo ndoyo ndurari ukinyanire. Kwa mati hivi hata sijafika mali naishi nasikia simu kuna gari ya mbele imehusika kwa accident. Tulikuwa tumepigiwa na mwalimu kwanza akituitisha pesa ya bus fare ya mtoto a day before. Patrick Odero ni ithe wa Blessing Odera murutu wa kirathi kia form 3 na uria urakuĩrĩire mutino-ini uyu agitaririo uria arakinyeirwo ni ndeto ino ya kieha. Ndereba wa matatu iria irakuĩte ciana ici akimuhorera thimu kumutariria ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Akaniambia alikuwa amebeba watoto lakini ameangusha watoto. Sasa akasema yeye yuko hospitali Naivasha. Nikamuuliza kuhusu hali ya mtoto wangu na Lindsay. Akaniambia ajui, ameambiwa tu kuna wale wamekufa na kuna wale hawajakufa. Trucks drivers watilie manani sheria za barabara. Aciaria ni marutite mahitia ndereba wa ngari ino riu makiuga arutwo aria marahonokire gikuo maratariria ati ndereba uyu aratwarithagia ngari na thibidi nene guku akihika kwema ngari ingi nginyagia kuria kuri na muthianiriro. Riu makiuga igeria riao ria kumuria nyihie thibidi ritinaiguo. Muwe na utu, kwa sababu tumeongea na watoto wanasema kwamba gari lilikuwa linaenda kwa kasi sana linatoka kwa barabara. Mubunge wa Vihiga Ernest Kivai uria kunyitanire na aciari a thibitari-ini na nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Naivasha ni acakaite wongerereku wa mitino ta ino barabara-ini ino. Riu akiuga ni ihinda makinya marumu mahĩmbĩrio ni honge cia thirikari. 3 wamekuwa transferred to Kenyatta National Hospital Nairobi. Tukitoka hapa tutaenda kuwatembelea tujue hali yao, na wawili wanne walibaki hapa. Uchungu ni pigo kwa shule na ni pigo kwa community ya Mbihi. Hata hatujui kurudi nyumbani na miili 5 mnaambia nini watu. Ministry ya ukui kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Minister Kipchumba Murkomen rĩu nĩrekereirie maũndũ matiganĩte marĩa arendekithia marũmĩrĩrwo arĩ nĩ hamwe na kũgiria ũkui wa ngari cia mathukuru kuma thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ, kweherio barabara-inĩ kwa ngari ciothe cia mathukuru iria itakinyanĩire, gwĩkĩrwo kwa mĩcibi harĩ itĩ ciothe ngari-inĩ cia mathukuru, ũndũ ũmwe na gwĩka ũthũrimi mwerũ harĩ kambuni ciothe iria ciĩkĩraga mĩtambo ya ũthimi wa thibidi ngari-inĩ. The current number of fatalities in the Republic of Kenya emanating from road traffic accidents, pedestrian accidents on the highways, Mr. Speaker, and on our road network, Mr. Speaker, is alarmingly high. Ningĩ Murkomen wendekithĩtie gwĩkĩrwo gwa kamera handũ hothe ũgwati barabara-inĩ, gwĩkwo ũthũrimi wa wagĩrĩru wa mĩĩrĩ na ũhoti wa kuona harĩ matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũmwe na kwambandũrĩka ngari iria ciothe irĩ na mũtugo wa kagarara mawatho ma barabara-inĩ. Is that there are cameras already available which police most of the time use, but unfortunately we have never been able to use the said cameras to deter bad driving. And it is exactly what Senator Veronica Maina is saying, Mr. Speaker, that people need to be fined, people need to lose their license. It needs to cost you some money. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Kamiti ya mwanya iria ihokeirwo gukinyaniria mendekithia ma kugacirithio theru mathukuru-ini ni wendekithĩtie thukuru wa airĩtu wa secondary wa Mukumu uhingũrwo na matĩna kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri ũkĩte wa gatano. Mendekithia maya makinyanĩirio thutha wa mũrimũ ũrĩa wĩrĩga gũtuthũka thukuru-inĩ ũcio na gũtiga ũragĩte arutwo 3 hamwe na mũrutani ũmwe ta ũrĩa Mũmbi wa Chegera tũtarĩria.
Ministry ya ugima wa mwiri ni iriga kuga kwina uhotekeku munene murimu uria wagumire arutwo thukuru-ini wa Mukomo Girls wari wa typhoid. Riu kamiti ya mwanya ikiamurwo kwendekithia uria mihang'o thukuru-ini uyu ibatie gucokereria. Tumesafisha water storage facilities kwa hii shule, matangi, mifereji, tumerekebisha mambo mengi na bado tutachimba kizima cha katika hii shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia. Maafisa wetu wa works wamekuja wamekadiria, wamesema nini tunafaa tufanye ndio tuweze kutoa hayo mabati ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa afya ya watoto wetu. Kamiti ino iria iratongorio ni mutafariri wa mihang'o gitaru-ini kia ithwiro Irungu Macharia augite kamiti ino yendekithitie thukuru uyu uhingurwo na matina arutwo a form 4 ario magacoka maria mbere tariki 2 mweri wa gatano na ihinda-ini o riu mathurimwo ni arigitani mbere ya metikiritio kuingira. Mwezi wa 5 tujue tunapata watoto ambao tayari wameshughulikiwa kiafya na wako tayari kuendelea na masomo yao. Kufungua kwa shule tumependekeza ifunguliwe kwa awamu, tangulia na wale wanakalia mtihani mwaka huu form 4 kifuatiwa na form 3, form 2, form 1. Kisha wakija hapa tutakuja tuangalie tuone hali yao ya afya, kwa hivyo tunaweza wapima tuone kama wako sawa kiafya kabla tuwaingie kwa shule tuanze kuwasomesha, sababu hatutaki wafike huku tena waanze kuugua. Oho arutwo aya ni makamukira motungata ma motaro no arutwo a form 3 marumirire thutha wa thiku imwe onao magithurimwo ni arigitani na kwamukira motungata ma motaro. No mbere ya mubango uyu wambikitwo aciari ni moritio magikinyia thukuru-ini ucio tariki 29 mweri uyu, mucemanio uria ugatongorio ni Minister wa Githomo Ezekiel Machogu na kuria makahayo kanya ga guthurima mitaratara iria yarirwo ya kugacirithia utheru. Tumepanga pia kutakuwa na mikutano ya wazazi kabla tufungue shule, tukuje tuongee nao, tuwaonyeshe ni mikakati gani tumeweka kuhakikisha kwamba hiyo jambo halitendeki tena, tuwaonyeshe vile tumefanya kwa kutayarisha kwamba watoto wao waweze kufungua shule. Ngawaomba tu hata wale viongozi wetu, viongozi wa siasa na wengine waweze kushika mkono principal ambaye tumeweka hapa na halmashauri ya shule, the board and the principal, tuweze kupata support mzuri ndio hii shule yetu iweze kuendelea. Gukiri uguo Irungu ni ugite kamiti ino no iramurikana kinyi ugima wa mwiri wa arutwo othe thukuru-ini uyu akihinyiriria aria mangikorwo na ndariri cia ndwari mekinye thibitari-ini. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Ministry ya ugima wa mwiri ni ruguririe mibango etatu iria yambiriirie kurutithio wira kana iria yambiriirie kurutithio wira itemini iria kuhurana na murimu wa malaria. Riri bururi wa Kenya wihariirie kunyitanira na mabũrũri maria mangi thi yothe kumurika makinya maria matacukitio hari kuhukia murimu uyu kaimana muthi wa keri kiumia giukite. Hindi ya uruguri uyu Ministry ya ugima wa mwiri ni yaniriire murimu uyu ni ucokete thi na gicunji kia 50 hari 100 ihinda-ini ria miaka 10 mihituku guku igitanya kuhukia kaimana gwikinyaniria mwaka wa 2030. Bururi wa Kenya no thiete na mbere na kung'ethanira na murimu wa malaria uria ni umwe wa mirimu iria icungagiriria ikuũ guku bururi-ini. There were about 247 million malaria cases in the world, with 234 million of these being recorded in Africa, so 95% of the cases. In terms of malaria death, there were 619,000 global malaria deaths, and 593,000 of these deaths were in Africa. Ministry ya ugima wa mwiri unyitanirine na honge itiganite cia ugima wa mwiri umuthi ikiruguria mibango etatu iria guteithiriria haro-ini ya murimu uyu ari hamwe na mubango wa kuhukia murimu uyu guku bururi-ini kaimana, mihang'o ya kumurika kaunti iria igomeirwo ni murimu uyu ta iria iri gitaru-ini kia Nyanza na kuheana njanjo hamwe na gwika uthuthuria wa murimu uyu kuri muingi, mihang'o iria igukorwo igitafanio ni ruhonge rwa ndari guku bururi-ini. The country has made progress against malaria through implementation of several interventions targeted at various areas of the country, and the number of new malaria cases has also significantly decreased. And this provides an opportunity to implement malaria elimination in these counties.
Kenya nĩ tacoketie makinya manene harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, na kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku mũrimũ ũyũ nĩ ũcokete thĩ kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 8% na kũrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 6% ũmũthĩ. Rĩu mũrigo mũnene harĩ kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri iria irĩ na gĩcunjĩ kĩa 19% kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ. These are notable achievements, but getting from 6% to 0 requires that as a country we work harder and we work smarter. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, abitha wa kanjũ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ Chris Gitonga nĩ ugĩte ciringi mirioni 189 nĩ cikũhũthĩka harĩ kũhukia mũrimũ ũyũ, gũkũ ministry no ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa USAID makĩambĩrĩria mũbango wa kũheana neti mirioni 18.3 kũrĩ kaunti-inĩ 28 iria igũmagĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ mwaka-inĩ ũyũ. The deployment of drone technology to prevent malaria transmission by spraying mosquitoes breeding sites in Busia County last year. Busia County is one of the counties with the highest rate of malaria transmission, and I'm happy to report that following the spraying, the county witnessed a 96% reduction in the density of the larvae of the mosquitoes that transmit malaria. Maya mokĩte rĩrĩ Kenya ĩharĩirie kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa malaria na makinya marĩa matacũkĩtio kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Ekerenyo kaunti-inĩ ya Nyamira, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgakuruhania anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mũingĩ wa bũrũri. Haya, riboti yo niyo ya tuhingira maria tũgũkũharĩirie hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, no tũkĩrĩ na mangĩ maria ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwainĩ, korwo ũkĩnyitanĩra na Kimani wa Ngũnjiri. Ndakĩmenyithio Ben Ndung'u kana siasa wĩgatuĩkĩru wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtĩkĩria nyumagari ũguo, Ngai kwendithĩria hwainĩ mwega, hwainĩ mũhoreru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We partner with people